Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 23 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 17 mweri-inĩ wa Disemba. Ĩ maya magathĩti. Tukĩambia na ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo gũkũ bũrũri-inĩ yandĩkĩtwo maũndũ maya. Nam, raia waanze kuonja matunda ya serikali yao. Mlima uelekeze hasira kwa kipenzi chake Ruto, sio Raila Odinga. Sherehe wauzaji vyakula wamulikwa. Achani ataka wanawake waungane kujikuza kimaisha. Mbunge arai serikali iwatambue wajomvu. Koti ya amuru KPA ilipe mfanyakazi wa zamani shilingi milioni 2.9. Waziri ajiunga na rais katika kutetea vikali chanjo ya mifugo. WHO, wagonjwa hutumia fedha nyingi kwa minajili ya matibabu. Marekebisho ya sheria kuzuia uharibifu wa miundo msingi na wizi wa vyuma. Sakaja ajikinga katika kivuli cha Raila Odinga kwa 2027. Mahakama ya amuru Central Park ifunguliwe. Wajigi, meli ya Kenya imezama. Uhuru, Raila hawawezi kuokoa Rais William Ruto. Shule za bweni sasa kutumia gesi kupika. Vijana wakosoa Ruto kuhusu mafanikio yake. Mfanya biashara hatarini kupoteza magari ya milioni 34. Haturudi Misri kwa Ruto 2027. Rigathi Gachagua. Ũhoro ũcio nĩguo hendwo warie ngathĩti ĩno na hagekĩrwo mbica ya Rigathi Gachagua ekwaria tekwĩgaya na akoiga Ruto tumemalizana tukutane 2027. Naibu wa rais aliyeng'atuliwa mamlakani asema wakazi wa mlima Kenya hawatapiki nyongo wakarudi kunilamba, akiwa kwa maana kuwa kamwe rais hawezi kupata kura za eneo hilo mwaka wa 2027. Haya ndiyo matamshi ya Rigathi Gachagua. Tulikuonya dhidi ya kutusaliti, lakini hukutusikiliza. Umechimba shimo mlima Kenya na sasa lazima uishi kwenye shimo hilo, kwa sababu sasa hatukutaki eneo hili. Gachagua asema mlima Kenya unasuka muungano wa wanasiasa wengine akiwemo Raila Odinga, lakini rais si mmoja wao. Haya marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na ngathĩti igĩrĩ peke yake. Ngathĩti ya People Daily ndĩronekana nginyagia nenda-inĩ, ndinamenya nĩ atĩa, no rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria President William Ruto rĩu nĩ akinyanĩirie ngirimiti ya gũtambũrũkia mahinya ma gĩthirikari ĩtagwo devolution. Ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa Ruto talk seal devolution deal. Kwĩ mawĩra mamwe mabatiĩ gũkorwo makĩrutwo nĩ counties, no mawĩra maya no marathiĩte na mbere na kũnyitĩrĩrwo nĩ thirikari nene. Rĩu mũthenya wa ira president nĩ aratongoretie kĩgomano, na gĩkĩ nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrehaga thirikari cia matũra hamwe na thirikari nene, na thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ kũracoka gũkinyanĩrio atĩ counties inengerwo mawĩra marĩa marĩ macio mothe, nĩ kuga ona mbeca, hopefully, kana tũĩ na mũhoko ona mbeca nĩ igũkĩrũmĩrĩra mawĩra macio. Na rĩu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1 ngathĩti ũrĩa ĩratarĩria atĩ abithaa 515 arĩa makoragwo marũgamĩrĩire maũndũ ma ũgũri wa gĩthirikari, maũndũ ma procurement, aya nĩ mathamĩtio kũrĩa marutagĩra wĩra, ĩtagwo transfer, nĩ mahũrĩtwo transfer, magathamĩrio ceceni ingĩ cia wĩra, na kũratuĩka maya nĩ maũndũ marekwo nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria kana kũhũrana na ungumania ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhĩrĩria thirikari-inĩ. Maya nĩ maũndũ manekwo nĩ thirikari hau kabere. Uhuru Kenyatta nĩ ekĩte maũndũ ta maya, Mwai wa Kibaki ona mbere ĩyo nĩ ekĩte maũndũ ta maya. Maya nĩ maũndũ mekagwo hĩndĩ ĩrĩa ungumania kũroneka nĩ ũgĩkirĩire na ũgakorera mũno thirikari-inĩ. Aya makoretwo me maũndũ-inĩ maya ma procurement nĩo mokaga makahũrwo transfer. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuĩka nĩ gĩkĩkĩte, na ngathĩti ĩno ĩratarĩria kĩhutĩtie abithaa matanyihĩire 515. Reke nyambĩrĩrie na ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1. Rĩu President William Ruto nĩoete ikinya rĩa kũnengera counties mawĩra macio marĩa maratigarĩire kũrĩa gwĩ thirikari nene. Gaka nĩ kaũndũ oigĩte kĩgomano-inĩ gĩa gĩthirikari kĩa mwaka mũthiru. Kaũndũ gaka nĩ karoneka rĩu nĩahotete gũkinyanĩria. Counties nĩ ituire ciugĩte atĩ thirikari ndĩbatiĩ gũthiĩ na mbere na kũruta mawĩra marĩa marĩ macio, na nĩ makoretwo makiuga matambũrũkĩrio biũ motungata mamwe ta ma megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Counties no ikoretwo ikiuga nĩcio ibatiĩ gũkorwo ikĩruta maũndũ mothe megiĩ ngirigaca na maũndũ megiĩ ũthondeki wa barabara cia kũrĩa icagi-inĩ. Maya nĩ mawĩra makoragwo me ma mbeca nyingĩ mũno, no handũ ha kaunti kũnengerwo mbeca ici, mbeca ikoretwo igĩthiĩ kwĩ honge cia gĩthirikari, koguo kaunti cigagĩcoka gũtuĩka nĩ ciorwo nĩ mbeca. No rĩu kaũndũ gaka kahota gũkorwo gũgĩcenjia tondũ mawĩra maya nĩ macokete gũtuĩka rĩu nĩ mekũnengeranwo kinyi kũrĩa counties. Kĩgomano gĩa thirikari nene na thirikari cia matũũra kĩrarĩ kĩa mũthenya wa ira, na ona mbere ya kĩgomano gĩkĩ nĩ kũratuĩka ma governors nĩ maroigĩte atĩ ũneani wa mawĩra maya kuma thirikari nene macoke kũrĩa counties, nĩ maroigĩte gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩnene gĩgũkorwo metha-inĩ ya mĩario. Koguo president ona akĩneanaga mawĩra maya nĩ aramenyaga ma governors nĩ marakinyithia magũrũ thĩ na kuga mawĩra maya ma thirikari nene kana ma counties marĩa manyitĩtwo nĩ thirikari nene makorwo makĩneanwo nĩgetha counties ikorwo ikĩruta mawĩra marĩa marĩ macio. Kĩgomano kĩa mũthenya wa ira kĩrarĩ gĩa 11, na kũratuĩka nĩ kĩrakinyanĩirie maũndũ 19 marĩa megũcoka gũthingatithio, na notithi nĩ ĩracokete gwĩkĩrwo ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari, na notithi ĩno nĩ ĩroigĩte atĩ maya nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo makĩambĩrĩria mũthenya wa ira. Koguo maya nĩ maũndũ megũgĩkorwo magĩthingatithio o rĩo kuma mũthenya wa ira Dithemba 16. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Treasury nĩ ĩrĩtwo ĩrekererie mbeca iria ibatiĩ gũkorwo igĩtũmwo counties. Counties nĩ ikoretwo na mathĩna manene ma kĩmbeca. County imwe nĩ gũkoretwo na maũndũ megiĩ andũ kũremwo nĩ kũrĩha mĩcara. Andũ aingĩ makoretwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa counties matikoretwo makĩamũkĩra mĩcara nĩ ũndũ wa mbeca gũcerithĩrio nĩ thirikari nene. Ona magavana he hĩndĩ marakinyĩte handũ makoiga mahota gũkorwo makĩhinga mĩhang'o yothe ya counties nĩ mbeca gũcerithĩrio, no thutha wa kĩgomano kĩa mũthenya wa ira nĩ kũratuĩkire mbeca icio irekererio nĩgetha counties ikĩhote gũthiĩ na mbere na ũtungata wacio kũrĩ mũingĩ. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Rĩu Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua nĩ okĩrĩire mwathanĩre wa President William Ruto na akoiga President endaga gwĩka maũndũ mothe arĩ woika, na akoiga ũyũ nĩ ũtongoria ũkoragwo wĩ ũgwati, ona akahutĩrĩria nĩkĩo maũndũ maingĩ marathiĩ mathongomanĩte bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ President ekaga maũndũ arĩ o wika. Gachagua nĩ aroiga thirikari ya Kenya Kwanza aramĩta one man show, atĩ President ekaga maũndũ mothe arĩ o woika atekwenda gũkuruhania atongoria arĩa angĩ, na atĩ ona ministers aya othe wonaga gũtirĩ ũndũ mekaga, gũtirĩ ũndũ moigaga, President nĩwe wĩkaga maũndũ mothe na ndendaga kwĩrwo, ndendaga kũigua uge wa mũndũ ũngĩ oro wothe. Gachagua nĩ aroiga gĩtũmi gĩake kĩnene kumana na President William Ruto nĩ atĩ we ti mũndũ ũrĩa wĩtagwo wa yes man, ti mũndũ wa hĩndĩ ciothe kugaga yes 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 sir, na atĩ President nĩ ang'ũrĩkire mũno hĩndĩ ĩrĩa Gachagua ambĩrĩirie kũria ciũria ciĩgiĩ project iria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya woigaga atĩ ti project ũrenda. Gachagua aroiga mũingĩ nĩ weyarĩtie no koiga he maũndũ ũtarenda, na maũndũ maya nĩ acokire kwambĩrĩria kwĩra President atĩ mũingĩ nĩ ũrarega maũndũ maya, na haha President atĩ nĩ acokire kũng'ũrĩka, na haha President acokire kũng'ũrĩkĩra noho macokire kumanĩrwo. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ nĩ aiguĩte kwĩ mũbango wa kũrehe ministers erũ thirikari-inĩ, hihi ona marutĩtwo mĩrengo ĩngĩ ya gĩsiasa, no akoiga atĩ ona kũngĩrehwo gũtingĩcenjia tondũ President William Ruto ndendaga kũigua woni wa mũndũ ũngĩ oro wothe, endaga akorwo nĩwe kuga, na akorwo kiugo gĩake nĩkĩo watho, kiugo gĩake nĩkĩo kĩa mũthia. Gachagua ona nĩ arakinyĩte handũ akoiga atĩ ministers aya othe me bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ flower girls. Flower girls nĩ kuga atĩ gũtirĩ wĩra marutaga, wĩra wao no gwĩkĩra mũhũri maũndũ marĩa president arĩkia kũgweta. Gachagua nĩ aroigĩte ũndũ wothe ũrona ũgĩthiĩ na mbere kana project yothe ĩroneka ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkoretwo na itemi hau. Maya mothe nĩ maũndũ mabangĩtwo nĩ president na agabanga arĩ o wiki. Gachagua nĩ arahithũranĩtie atĩ mũtambo wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wĩtagwo wa SHIF wabataraga o ciringi milioni 800 nĩgetha ũcoke wambwo na ũthondekwo werũ, no atĩ nĩgetha mbeca irĩo no nginya kũngĩakinyire handũ gũthondekanio mũtambo mwerũ. Ũyũ nĩ mũtambo ũrĩa wĩtagwo wa SHIF ũrĩa wahũthĩrire ciringi bilioni 104, na aroiga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩekagwo nĩgetha mbeca cionekere harĩa cikũrĩrwo. Gachagua aroiga nĩkĩo andũ bũrũri-inĩ wa Kenya magũmĩirwo nĩ mũrimũ, nĩ mũrigo na mathĩna ma mĩrimũ tondũ andũ matirakorwo makĩamũkĩra ũtungata wĩ kĩene hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ mathibitarĩ-inĩ. No aroiga maũndũ maya mothe megiĩ SHIF mekagwo Na Kenya magakuithio mũrigo ũyũ nĩgetha andũ magererio ruo, mbeca ikorwo nĩ ikũgayanwo. Na akoiga gĩkĩ kĩũndũ gĩekagwo nĩgetha mbeca icoke gũtuĩka nĩ ikũgayanwo nĩ andũ atare. Na akoiga NHIF yetagia ciringi mirioni 800 nĩgetha ĩthondeke mũtambo ũyũ mwerũ, no ũndũ ũcio ũgĩcoka gũkarario nĩgetha mbeca irutwo nyingĩ makĩria ma 104 birioni nĩgetha abithaa nene a gĩthirikari marĩe mbeca icio. Gachagua akĩaria na ceceni ya TV ya Inoro nĩ ararĩtie na akoiga atĩ President William Ruto nĩ abatiĩ gũkorwo agĩcũrania atige kũruma mũingĩ, na akoiga kaũndũ gaka nĩ gegũtũma andũ a bũrũri wa Kenya mathiĩ na mbere na kũmũmena ona mũno makĩria. Nĩ aroigaga president nĩ ambĩrĩirie kaũndũ ga kwagĩra mũingĩ gĩtĩo na kũrumana, na akoiga mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũgĩa mathũgũta angĩkorwo president nĩ egũthiĩ na mbere na irumi ta ici. Gachagua nĩ aroiga president abatiĩ gũkorwo akĩĩta kamũcemanio, aikare thĩ, eyũrie kũrĩa makoretwo monanĩirwo na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Na akoiga president nĩ abatiĩ gũkorwo agĩikara thĩ, eyũrie gĩtũmi kĩa andũ kũregana na project ciake ciothe. Handũ ha kũruma andũ, abatiĩ gũkorwo akĩyũria ciũria ici. Gachagua nĩ aroiga atĩ president akĩruta ndũmĩrĩri yake ya mwaka mwerũ abatiĩ kũhoya Kenya mũhera nĩ ũndũ wa irumi akoretwo akĩruma mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, na akoiga Akenya mena kĩhoto gĩa kũria president ciũria, tondũ Akenya aya president aragira gĩtĩo, Akenya aya president araruma, nĩo mamũhete wĩra, nĩo mamũikarĩirie gĩtĩ kĩa ũnene, na koguo mũnene waku ndakoragwo na mahĩtia hĩndĩ ĩrĩa arakũria ciũria ciĩgiĩ wĩra ũrĩa akũhete. Gachagua nĩ arorĩtio arabinga project cia gĩthirikari nĩkĩ, na mwaka wa mbere nĩ acinyitaga mbaru, na aroiga nĩma nĩ anyitaga project ici imwe mbaru, no akoiga ningĩ nĩ acokire gũthikĩrĩria andũ, na athiĩ mũingĩ-inĩ nĩ acokire kũigua andũ matirenda project ici, atĩ na thikĩrĩria kĩhoto kĩa mũingĩ na acoka kũmenya gĩtũmi kĩa andũ kũregana na project ici, we nĩ acenjirie meciria na agĩthiĩ kwĩ president na akĩra president ũrĩa andũ maroiga, na haha nĩho president acokire kũgĩa na matũkũya. Gachagua ndanenda kũhithũrania ũrĩa ebangĩte maũndũ ma gĩsiasa, no kuga aroigĩte atĩ mĩario nĩ ĩrathiĩ na mbere, na aracoka aroiga atĩ nĩonete ndangĩhota gũkorwo akĩandĩkithia kĩama kĩerũ gĩa gĩsiasa tondũ thirikari no ĩgũgĩkorwo ĩgĩthatia mĩbango ĩyo. Ũguo ahota gũkorwo agĩthiĩ na kĩama tayarĩ kĩandĩkithĩtio. Nĩ aroigire ahota kuoya kĩama kĩho nĩ tondũ nĩ arona ahota gũkorwo akĩgirĩrĩrio gũkorwo akĩandĩkithia kĩama kĩerũ gĩa gĩsiasa. Maũndũ macio, maũndũ maingĩ nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngũtithia nĩgetha ngĩcoka thiĩ na mbere na marĩa matarĩirio nĩ ngathĩti ĩno, no ririkane kwĩgagũra kwa rũcinĩ nĩ kwega, na kwĩgagũra kwega nĩ hĩndĩ ĩrĩa we ũngĩrokera mũgate wa Kingsmill Bread. Mũgate ũyũ ũkĩũgũra hĩndĩ ciothe ũkoragwo wĩ fresh. Mũgate ũrĩa ũkũgũra rũcinĩ rũrũ waima riko o rũcinĩ rũrũ, koguo nĩ mũgate fresh. Wathiĩ nduka-inĩ, tiga ũgwĩtia mũgate, ĩtia mũgate wa Kingsmill Bread. Nyina wa Gacomba. Yo. Niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondũ we nĩ wandutire haraya. Nĩkĩ ndeka ningĩ? Kuma wanyonia gũcagũra box rĩ, ndĩrona rĩu mathĩna ma mbeca nĩ mathirire gwakwa. Oh, ũraria cia box. Ĩ ni tondũ kaĩreke ngwĩre, ũtangĩanyonirie gũcagũra box ici, ciana ndiũ tũngĩracithomithia nakĩ? Ndingĩenda ũkĩhũrĩka, my dear. Ona njaramba rĩ, ndarakĩnjũragia nĩ kũrutaga mbeca thikũ ici. Ĩti ũmwĩre onake athake box, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũkũhihinya *496#, ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ha mbeca rĩ, ũgekĩra 70 nginya 1000. Ĩni *496#, ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6, ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginya 1000. Ahota kwĩhotanĩra nginya 5 mirioni. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Mũciari, mũrutwo ũrarĩkirie form 4 ndagĩrĩirwo nĩ kũrekwo aikarage hau nyũmba na thimũ mathaa 24, nĩ egũthũka. Mũrehe Petans Kenya. Rĩrĩ tũrĩ na Linda Kesho ya Mtoto Wako na Petans campaign. Tũcerere Kiambu, Petans Plaza, Nairobi, Capital House kũrigania na Ambassador Hotel, Thika, Gatũndũ, Wangigĩ, Kamakis na kũngĩ kũingĩ. No wĩyandĩkithie kũgerera our digital platform. Hihinya thimũ yaku *483*4# ũrũmĩrĩre makinya. Twĩkuo Facebook, Petans Driving School and Computer College dash Kenya, na website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. Thimũ nĩ 0721 328383. Sensei College nĩ thukuru ũrĩa ũheanaga gĩthomo kĩa igũrũ na nĩ ũteithagĩrĩria arutwo ao kuona mawĩra na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ mena practical skills. Mena campuses Naikuru, Nairobi na mena boarding. Intake yao nĩ o mweri. Kũmenya maingĩ megiĩ Sensei College, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, nä ndacokereria nä getha tå thiä nawe na kå må rä ka marä a me ngathäti-inä rå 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 sekta ya å gima wa mwä rä rorete kå gä a na ithagathago makä ria ä no nä sekta ĩkoretwo na mathä no ithagathago ciahota gå thiä na mbere na kwä hä rä ria thutha wa mandagĩtarĩ rĩu kuoneka nĩ manyitanĩre na arĩa metagwo clinical officers na makoiga kwĩna mathĩna maingĩ thĩinĩ wa sekta ĩno ya maũndũ megiĩ ũrigitani. Na makoiga hamwe na maũndũ marĩa mathũkĩtie sekta ĩno nĩ maũndũ megiĩ ngukumio. Ndagĩtarĩ rungu rwa union yao ĩtagwo KMPDU mena mateta maingĩ mũno na rĩu nĩ manyitanĩire na union ya clinical officers ĩtagwo ya KUSO. Mbere mbere ndagĩtarĩ mena mathũgũta, na makoiga nĩ mahenirwo nĩ thirikari tondũ atĩ thirikari nĩ yaregire kũhingia kĩrĩkanĩro kĩrĩa marĩ nakĩo makĩnina mũgomo wao. Nĩ marĩ na mũgomo wathiĩte thikũ makĩria ma 50. Ũyũ nĩ mũgomo ũrĩa warĩ wa mweri-inĩ wa gatano. No nĩ moigaga atĩ nĩ marĩ na ũiguano ũrĩa watũmire macoke wĩra, na ũiguano ũcio wothe nĩguo thirikari ĩrũgĩte, magakiuga nĩ ta mahenirio. Wa kerĩ, ndagĩtarĩ rĩu nĩ mokĩrĩire mũtaratara wa SHA, makoiga ũyũ nĩ mũtaratara ũiyũire mathĩna, na makoiga atĩ thibitarĩ 1200 iria ciaheanaga ũtungata rungu rwa NHIF rĩu nĩ irĩkĩtie kweherwo ũtungata-inĩ wa kweherio ũtungata-inĩ wa SHA. Na ũndũ ũyũ guo mwene kũratuĩka nĩ wĩkĩrĩte Akenya makĩria ma mirioni 3.5 ũgwati-inĩ, mũno Akenya kũrĩa icagi-inĩ arĩa matangĩhota gũthiĩ thibitarĩ-inĩ imwe iria iratuĩka atĩ nĩcio irakũranwo rungu rwa mũtaratara wa SHA. SHA nĩ kũratuĩka atĩ ĩrakũrana tu o thibitarĩ iria ciandĩkithĩtio na igakũranwo nĩ union ya mandagĩtarĩ ĩno ndagweta ya KMPDU, no atĩ thibitarĩ rungu rwa Clinical Officers Council kana kanjũ ya Clinical Officers, atĩ thibitarĩ icio nĩ cikĩtio nja, gũgĩtuĩka thibitarĩ icio nĩ nyingĩ, nĩ makĩria ma 1200. Nĩkĩo clinical officers maroiga atĩ nĩ maroneka marathiĩ handũ magathutũkanio nĩ thirikari, na nĩkĩo mena mathũgũta. Clinical officers nĩ maroiga atĩ gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩa mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo nĩ hagũkĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ndagĩtarĩ nao nĩ matangathĩte mũgomo mũnene wa kwambĩrĩria Dithemba 22. Dr. Davji Atera nĩ Secgen wa KMPDU, akĩaria kũrĩa Nairobi Hospital mũthenya wa ira, nĩ aroigĩte atĩ nĩ mekwambĩrĩria kwĩra arwaru arĩa makomete thibitarĩ nene Kenyatta National Hospital, KU, o ũndũ ũmwe na Moi Teaching and Referral Hospital, arwaru arĩa makomete gũkũ atĩ nĩ mekwĩrwo mainũke, na mekwambĩrĩria kwĩrwo mainũke tondũ matirĩ mũndũ wa kũmarora, na nĩ kũratuĩka makambĩrĩria kũrekererio nĩgetha mainũke kwambĩrĩria mũthenya wa kana. Na gaka nĩ kaũndũ atĩ magakorwo magĩka metereire kwambĩrĩria mũgomo wao mũnene ũrĩa ũgacoka gũtuĩka atĩ nĩ ũkambĩrĩria mũthenya wa Sunday. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũka kwĩhĩrĩria sector ĩkoretwo na mathĩna maingĩ mũno. Ndagĩtarĩ mena mateta nĩ ũndũ wa intern doctors kwaga kũrĩhwo. Nĩ tũkoretwo tũkĩigua maũndũ na matangĩko ma arĩa metagwo intern doctors, ona angĩ nĩ makinyĩte handũ makaremererwo nĩ maũndũ, makekorwo makĩruta muoyo, na angĩ magakorwo na mathĩna maingĩ. Koguo ndagĩtarĩ nĩ maroiga intern doctors matikoretwo makĩrĩhwo na no nginya makorwo makĩrĩhwo mĩcara yao. Na oho ndagĩtarĩ nĩ maroiga ũiguano wao wa CBA atĩ ndũrĩ wathingatithio. Ĩno nĩ CBA ĩrĩa maroiga atĩ nĩ yagire gũthingatithio kuma o mwaka wa 2017, na makoiga nĩ kũrutĩtwo order cia igoti cia gũtigĩra maũndũ maya nĩ maringana, no order ici cia igoti onacio nĩ ciagĩte gũtio nĩ thirikari mũno. Ndagĩtarĩ mena mathũgũta nĩ kuona thirikari nĩ yamahenirie macoke wĩra hĩndĩ ĩrĩa merĩga mũgomo, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo thirikari gũtirĩ ũndũ oro na ũmwe ĩrĩa yeka harĩ maũndũ marĩa maiguithanĩirio nĩgetha ndagĩtarĩ makorwo magĩcoka wĩra. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka 2 ya gwetha kĩhoto kĩgiĩ kũragwo kwa mũndũ wĩtagwo Edwin Kiptoo. Ũyũ Edwin Kiptoo nowe rĩmwe ũretagwo Chiroba. Chiroba ũyũ ararĩ mũteteri wa andũ arĩa makoragwo magĩkomania arũme kwa arũme arĩa metagwo ahũrwo ũmwe, koguo nĩ mũndũ wa maũndũ ta maya. No nĩ acokire kũragwo na mwĩrĩ wake ũgĩkĩrwo gĩthandũkũ-inĩ gĩa cuma, gĩthandũkũ ta kĩrĩa gĩthiaga na ciana thukuru. Mwĩrĩ wake ũgĩkĩrwo gĩthandũkũ ta kĩu na ithandũkũ rĩrĩ rĩgĩtigwo barabara-inĩ ya Kapseret hakuhĩ na mũciĩ wa Eldoret. Ũrĩa wamũragire rĩu nĩ gũcokete kũmenyekana nĩ mũndũ wĩtagwo Jackton Odhiambo, ũrĩa nake ũrĩkĩtie gũkundĩkwo, nĩ ohetwo akaheo kĩoho kĩa mĩaka 50. Famĩlĩ ya Chiroba yorendaga ũyũ Odhiambo atuĩrwo gũitwo, no jaji nĩ aracokire kũrega. Odhiambo ũyũ nĩ kũroneka atĩ nĩ kũbanga abangĩte wega ũrĩa egũkorwo akĩũraga Chiroba, na nĩ kũratuĩka marĩ arata na monekaga marĩ arata arũmu mũno, matiumanaga ikinya, no ũyũ Odhiambo nĩ acokire gũgĩbanga ũrĩa ekũraga mũratawe, na noguo acokire gwĩka. Nĩ gũtuĩkaga atĩ Odhiambo ũyũ agerire ngero ĩno ũtukũ wa Dithemba 30 gũgĩkia Dithemba 31, na moimĩte kĩrabu kĩmwe mwena wa Eldoret, kĩrabu gĩtagwo Tamasha. Mwĩrĩ wa Chiroba wacokire gũkorwo ũkĩbuthĩra gĩthandũkũ-inĩ gĩkĩ ndagweta gĩa cuma kũrĩ Januari 3 mwaka wa 2023. Ndeto nĩ iroiga atĩ moima kĩrabu, Odhiambo athire kũragĩra Chiroba nyũmba-inĩ ya mũkomboro kũndũ gwĩtagwo Noble Breeze Apartments. Gũkũ nĩkuo maikaraga nyũmba ĩno marĩ erĩ, ona nĩ gũtuĩkaga marĩ ndũgũ ya wendo, ta rĩu ndũgũ ĩyo ya wendo, na atĩ aya ũririkane nĩ ngũgwetete nĩ arũme arĩa monanaga arũme kwa arũme, koguo nĩ gũtuĩkaga makĩrĩ ndũgũ ya wendo. Ona gwathuthurio nĩ Kuonekanire Odhiambo atĩ ambire gũkoma na Chiroba mbere ya gũcoka kũmũraga. No gũgĩkorwo makomanĩtie kĩndũ gũtogwo ndagweta, no maya magĩkĩka ũyũ no abangĩte gũcoka kũraga ũyũ ũngĩ. Nĩ kũroneka ndũmĩrĩri cia M-Pesa, na nĩ Odhiambo akĩgũra ithandũkũ rĩa cuma kũrĩ mũthondeki wa mathandũkũ maya, na gũkoneka arĩhĩte na thimũ yake. Ithandũkũ rĩrĩ nĩrĩo acokire gwĩkĩra mwĩrĩ wa Chiroba na akĩũcoka gũthiĩ kũũte barabara-inĩ. Chiroba oragĩtwo thutha wa moko make kuohwo. Nĩ kũratuĩka moko make mohetwo na ndigi cia iratũ na agacoka agakindĩrwo mathogithi kanua, na akuire nĩ ũndũ wa kwaga rĩera. Ona amũkindĩra mathogithi, nĩ kũroneka nĩ tacokete kũmũkunĩkania maniũrũ na kĩndũ ta pillow, kĩndũ ta kĩu ũguo. Koguo ambire kũmũkindĩra mathogithi amuohete moko, agĩcoka hihi akĩmũigĩrĩra kĩndũ ta pillow, agĩkua nĩ ũndũ wa kwaga rĩera. Na maũndũ maya mothe makoneka mena kĩriga, tondũ ũyũ Odhiambo ũyũ ũratuĩka nĩ arĩ ndũgũ ya gũkomania na mũndũrũme ũngĩ ũyũ ũretwo Chiroba, no kũracoka kũmenyeka atĩa anga nĩ arĩ na mũka, kĩũndũ ta kĩu. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Na ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. No ririkane bengi ya Absa nĩ bengi ĩrakũrũmbũiya na njĩra ya mwanya. Nĩ marakũnengereria ngombo kũhĩtũkĩra ũtungata wĩtagwo wa Timiza, na Timiza nĩ app ĩrĩa ũkũ download kuma Play Store ya thimũ yaku. Ririkana kaũndũ ga bata nĩ atĩ ũkĩoya ngombo yaku ya mbere ũtungata-inĩ ũyũ wa Timiza nĩ 0% interest, gũtirĩ njoherera ũkũrĩha. Koguo mbeca iria ũgũkomberwo nocio ũgacokia. Na kaũndũ kangĩ kega haha, no ũkorwo ũgĩkomberwo nginyagia ciringi 150,000. Ngathĩti ya Daily Nation. Abithaa nene ya procurement, abithaa a ũgũri mwena-inĩ wa gĩthirikari, aya nĩ mahũrĩtwo transfer. Thirikari ĩkĩenda kũrũmbũiya ungumania rĩu ũrĩa ũkũratuĩka nĩ ũkoretwo ũkĩrũkĩte thĩinĩ wa ũtungata wa mũingĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ abithaa matanyihĩire 515 honge-inĩ tofauti cia gĩthirikari, o nginya hamwe na wabici ya president, atĩ nĩo mahutĩtio nĩ transfer ĩno. Transfer ici cianĩrĩrwo nĩ PS wa Treasury wĩtagwo Chris Kiptoo, na gũgĩtuĩka mũndũ wothe wahutio nĩ transfer ici akorwo agĩthiĩ kũrĩa athamĩirio gũgĩkinyĩria Dithemba 20. Gũtiĩrĩtwo maũndũ maya atĩ marekwo nĩ ũndũ wa kũhũrana na ungumania ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũingĩha, no kĩndũ-inĩ hĩndĩ ya hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ta maya marekĩka, hĩndĩ ĩrĩa waigua nĩ abitha procurement marathamio, maya nĩ maũndũ mekagwo nĩ ũndũ wa kũhũrana na itũmi ta ici cia ngukumio. Mwai wa Kibaki na Uhuru Kenyatta nĩ moete matacũkia ta maya mbere ĩrĩ ta njĩra ya kũhũrana na ungumania. Mũno makĩria transfer ciĩkagwo nĩ ũndũ wa kũhũrana na cartels iria ikoragwo ciĩ thĩinĩ wa thirikari, nĩgetha rĩu arĩa megũka, cartels ingĩgoka gwĩbanga, hihi maũndũ magagĩkorwo nĩ macenjacenjia. Rũũ nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Ngathiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Rũhonge rwa NIS, rũhonge rwa ũthuthuria wa kinyi, nĩ kũratuĩka rĩu nĩruo rũrateithia gwĩkĩra Raila Odinga campaign ciake hĩndĩ ĩno arenda gũthiĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kũrĩa kwa AU. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania wega atĩ President William Ruto gũtirĩ kĩndũ atigĩte na thutha. President William Ruto areka ũndũ wothe angĩhota gwĩka gũtigĩrĩra Raila Odinga nĩ akinyanĩra ithugunda-inĩ rĩake rĩa gũtongoria kamĩtĩ ya AU. Raila angĩthiĩ AU, nĩ kũroneka no ahũthie maũndũ ma William Ruto na njĩra nene, ona no ateithĩrĩrie William Ruto ũrĩa ũtindĩkĩtwo nĩ maũndũ maingĩ hĩndĩ ĩrĩa agagĩkorwo agĩetha gũcoka gĩtĩ-inĩ gĩake mwaka wa 2027. Nĩkĩo president areka maũndũ marĩa mothe angĩtigĩrĩra atĩ nĩ egwĩka nĩgetha Raila agagĩkorwo nĩ egũkinyanĩra agĩetha gĩtĩ gĩkĩ, nĩgetha nake Raila agagĩcokia guoko. Nĩ kwĩhoketwo atĩ Raila angĩaga gũkinyanĩra, maũndũ hihi no magĩkorwo makĩritaritũha. Directorate ya External Affairs kũrĩa kwa NIS, ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũndũ wĩtagwo John Sambu, kũratuĩka rĩu nĩ ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa kambĩini kinyi cia Raila Odinga ici cia AU. NIS nĩ ĩhetwo wĩra wa gũteithĩrĩria Raila, na NIS nĩ ĩrĩtwo ĩhe Raila ũmenyo wothe ũrĩa arabatara gũtigĩrĩra atĩ nĩ ahotana kũrĩa kwa AU. Sambu rĩu nĩ kũratuĩka thĩinĩ wa secretariat ĩrĩa ĩrekĩra Raila kambĩini, na ĩno nĩ secretariat ĩrĩa ĩratongorio nĩ PS wa Foreign Affairs wĩtagwo Korir Sing'oei. Raila nĩ araheo ndũmĩrĩri ciothe ciĩgiĩ bũrũri ũrĩa arathiĩ icera gwĩka kambĩini. Nĩ akoretwo agĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte gwĩka kambĩini. Atanathiĩ bũrũri ũcio, aramba agaikario thĩ akaheo maũndũ mothe megiĩ bũrũri ũcio. Arĩa mararuta wĩra ũcio nĩ abitha a NIS. Kiumia gĩthiru, Raila nĩ aratuĩkanagia ng'ongo cia mabũrũri ma West Africa. Nĩ gũkĩonania ambĩte gũikario thĩ akaheo ndũmĩrĩri ciothe ciĩgiĩ mabũrũri marĩa aracera. NIS oho kũratuĩka nĩ ĩracokanĩrĩria riboti cia mabũrũri marĩa mangĩgĩkorwo makĩnyita Raila mbaru. Aya nĩ andũ matarakoma, o mũthenya oro mũthenya maraikaraga magĩcũthĩrĩria kana maratinda magĩcũthĩrĩria mabũrũri marĩa Raila abatiĩ gũkorwo akĩarĩria, marĩa mangĩkorwo nĩ makamũnyita mbaru, marĩa mangĩcoka gũtuĩka no makorwo mena ũritũ. Maũndũ macio mothe nĩmo marekwo nĩ rũhonge rwa NIS. Ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu Jimmy Wanjigi nĩ oigĩte atĩ ndũgũ njerũ ya President William Ruto na President wa gatene Uhuru Kenyatta, atĩ gĩkĩ ti kĩũndũ kĩngĩhonokia thirikari ya President William Ruto, ĩrĩa Wanjigi areta meri ĩrahorokera, atĩ meri ĩno ihorokerere yayo. Gĩkĩ ti kĩũndũ kĩngĩteithio nĩ ngeithi cia ũkanau. Wanjigi nĩ aroigĩte atĩ Uhuru, President William Ruto na Raila Odinga atĩ othe maranyitana kũgitĩra mabataro mao ene, no ti matiranyitana nĩ ũndũ wa mabataro ma mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. No Wanjigi akoiga Kenya nĩ makinyĩte handũ matangĩheneka. Kenya me maitho a Kenya nĩ marona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Wanjigi nĩ aroiga nĩ kĩeha atĩ rĩu President William Ruto nĩ atiganĩirie andũ arĩa ananagia na ageta hustlers, arĩa etaga ũguo mbere ya gĩthurano, agathiĩ kũhĩmbĩria andũ arĩa etaga dynasties, na aya nĩ andũ arĩa etaga dynasties hĩndĩ ya campaign. Wanjigi nĩ aroiga ngeithi cia ateti, gĩkĩ ti kĩũndũ kĩngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ gĩgũcenjia meciria ma mũingĩ. Akoiga Akenya mena mathĩna maingĩ na ngeithi cia ateti, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa ateti marĩ oika, no Akenya nĩ moĩ kĩrĩa marenda. Wanjigi nĩ aroiga atĩ Uhuru ti wĩna kiugo kĩa mũthia kĩgiĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya, na akoiga angĩgĩkorwo Uhuru nĩwe wĩna kiugo, kana Uhuru kũngĩgĩkinya atĩ nĩwe wĩraga Mount Kenya kũrĩa ĩgũthiĩ, Mount Kenya ndĩngĩamũkararirie hĩndĩ ĩrĩa oigĩte andũ a Mount Kenya mabatiĩ gũkorwo makĩnyita Raila Odinga mbaru mwaka wa 2022. Na akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcokera President wa gatene Uhuru Kenyatta angĩaga kwĩrora, ahota gũkorwo agĩkinya handũ rĩu ningĩ acoke gũtuĩka nĩ egũkarario nĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya oro rĩngĩ. Wanjigi nĩ aroiga andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ marĩkanĩtie biũ na President William Ruto, na makoiga atĩ, kana akoiga atĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya kwa William Ruto matigacoka na kũngĩthiĩ atĩa, na agacoka akoiga atĩ ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũrekĩka bũrũri-inĩ wĩ wothe. Aroiga kĩũndũ gĩkĩ kĩa andũ gũkorwo manogetio nĩ thirikari ti kĩũndũ kĩa Mount Kenya, atĩ nĩ kĩũndũ kĩrekĩka bũrũri wĩ wothe ihinda-inĩ rĩu. Deputy President wa gatene Rigathĩ wa Gachagua rĩu nĩerĩte MP wa Kĩarũ Ndĩndĩ Nyoro atige gũikara ngerereba-inĩ cia gĩũteti gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na akoiga Ndĩndĩ Nyoro nĩ abatiĩ gũkorwo akiuga harĩa arũgamĩire. Gachagua nĩ aroiga atĩ kana nĩ arera Ndĩndĩ oige harĩa arĩ, amu andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya marenda kũmenya o harĩa mũndũ arũgamĩire, na akoiga andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ marenda kũmenya MPs arĩa me mwena wao, na arĩa mangĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũmatetera, na akoiga mathĩna ma rũrĩrĩ rwa andũ a Mount Kenya, maũndũ maya matikũrũmbũiyo nĩ mũndũ ũkirĩte o tu, nĩ mekũrũmbũiyo nĩ mũndũ ũreyaria na mũndũ ũraiguĩka mũgambo wake, mũndũ ũroiga maũndũ hĩndĩ ĩrĩa matarathiĩ wega. Gachagua nĩ aregĩte atĩ matua ma gĩcigo kĩa Mount Kenya megiĩ 2027 atĩ nĩ hĩndĩ maratuo, koguo Ndĩndĩ eyarie nĩgetha amenyeke egũtarwo mwena ũrĩkũ. Na Gachagua akagathĩrĩria atongoria a Murang'a. Atongoria a Murang'a nĩ amwe arĩa monekanire mena mũrũgamo tofauti hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maũndũ ma kũmũhagũra. Ndĩndĩ Nyoro nĩ arageretie gũkinyĩrwo nĩ ngathĩti ĩno, nowe nĩ araregire kwaria biũ. Ndĩndĩ mbere nĩ areragwo mũno, kana nĩ onagwo mũno agĩtetera thirikari mbere ya maũndũ maya mothe. Ndĩndĩ nĩ akoragwo na mũgambo mũnene mũno wa gũtetera thirikari, ona he hĩndĩ athiũrũrũkio mũno gũkũ bũrũri-inĩ akĩragwo atĩ nĩwe kingpin wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, no rĩmwe agĩcoka gũtungumanio thĩ ta mũraba. Kuma hĩndĩ ĩyo Ndĩndĩ nĩ akirire. Ndĩndĩ akirire o kuma hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na maũndũ ma finance bill. Ĩno nĩ finance bill ĩrĩa yarehire ũrugarĩ, gũgĩcoka kũgĩa mĩrũrũngano, president agĩcoka kũmĩeheria. Kuma hĩndĩ ĩyo Ndĩndĩ nĩ gũkira akirĩte. Ona ndathire mbunge hĩndĩ ĩrĩa Gachagua hagũragwo, ndathire mbunge hĩndĩ ĩrĩa Deputy President Kithure Kindiki athiaga gũkindĩrwo. Ndĩndĩ maũndũ ma gĩũteti ndakoretwo akĩaria, akoretwo akirĩte ki. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, mathĩna ma SHA marorete kuongerereka double, mathibitarĩ private makiuga kwambĩrĩria mweri wa Januari matirĩrigitaga andũ arĩa marĩkoragwo rungu rwa SHA atĩ tondũ wa thirĩ ona mũkũrũ wa NHIF atĩ matirĩ marĩhwo. Ngwatanĩro ya mathibitarĩ maya private nĩ ĩroiga atĩ thibitarĩ ici itirĩ ciarĩhwo ciringi birioni 29 cia ũtungata rungu rwa NHIF. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte thibitarĩ imwe ihinge, ingĩ ibute andũ mawĩra, ingĩ itahwo na ingĩ icoke gũtuĩka nĩ ciathirĩkana. Rĩu maroiga marĩhwo mbeca ciothe iria cirĩ thirĩ-inĩ kahinda-inĩ ga ciumia 2, kana andũ mambie kũrĩhaga cash kwambĩrĩria mweri wa Januari. Macio na mangĩ me ngathĩti-inĩ. Nĩ thaa 1 na ndagĩka 4.